Kwa ihinda rĩa mĩaka 5 rĩu, Anisia Mũringo akoretwo akĩingĩrana kuma ofici ya mĩgũnda ya Embu akĩgeria kũgitĩra mũgũnda wake ũrĩa ũrĩ kĩgari-inĩ gĩa kwĩgwatĩrwo nĩ andũ atoĩ. Kũrerĩkana mũthuriwe nĩwe wathugurithirie gĩcunjĩ kĩa mũgũnda ũyũ na thutha wake gũkua na njĩra ya kĩriga mwaka wa 2014, andũ kenda marĩ hamwe na borithi makĩmũkora makĩenda kũgaya mũgũnda wake. Anauza shamba. Ngaenda huko kwa Harandi, ngasema mambo yangu. Huyu mwenye Harandi anaitwa Munguti, ananiambia niondoke, we masikini. Igeria rĩake rĩa kwaranĩria nao rĩkĩringa ihiga kũrĩa mathire na mbere na mũbango wa kwĩgwatĩra gĩcunjĩ kĩa mũgũnda ũyũ. Makakunja siku hiyo, hawezi kusaidia. Makakunja siku hiyo, makasema manataka kuchukua shamba yao bila kuoza ile nini ya kustanga. No ũndũ ũrĩa na makĩria Mũringo atataũkĩirwo nĩ ũrĩa andũ aya mahotire kuamũkĩra marũa ma kuonania wĩgwatĩri wa gĩcunjĩ kĩa mũgũnda wake. Ningenda rĩu serikali ya Kenya inisaidie kurudishiwa shamba yangu. Na kuona ofici ya mĩgũnda ĩthiĩte na mbere na kũmũtururia, Mũringo rĩu agĩkaĩra andũ wendi mwega kũmũteithĩrĩria kuona kĩhoto kĩa igai rĩake na rĩa njiarwa ciake. Handũ-inĩ ha metha ya mohoro ya Kameme TV, njĩtagwo Mwangi wa Wambui.